karibu tena. Gatonye wa MBUGUA man. Yes, coconut jabakarau nina geremwe jerere. Haya, gazeti ya People Daily, gazeti ino ina Gatonye nyingi na Gatonye ciothe ni uguthoma. Na tutikwenda gucoka maundu ma ngurutano ino irari kuo kamiti-ini ino ya ugima wa mwiri, maundu maya megiĩ ciana ni ndireciria maundu macio mothe marari choreographed. He andu mendaga gututhura gicanjama nigetha matigacokie ciuria cia bata. Urehe thigithigi, urehe githigithanio guo nigetha maundu mothe morire. Ukorwo riu endoria ni mundu ndimutirajuria ciuria cia bata riu nani ngurehe githigithigi guo githoitho kiho time ithie ona gutakire mundu urariria maundu riu maria marari ma bata. Andu a Kenya ni makoretwo makiaria uhoro wa thina uria menaguo thiini wa SHA. Turonire nginya arwaru a cancer makinyete handu makarurungana no ndageragia kuigua andu makigeria kuga nta maheni teta ne tarwaru ocio a cancer, yani o ne mundu murwaru na murageria gutuonia ni tandu acio matai na mutwe mwega no ngikoni aramukira urigiti acoke gutuike ati atiga thibitari kurigitwo okerorongane amathaa macio kurutako ona hinya ucio enaguo no mundu utirike ndwari ukinyete handu arwaru a cancer ne mambiriirie mirorongano ni undu wa kwaga gutungatwo ne SHA. Those are the questions. Timaigi ukiigua ati murwaru ni imire thibitari gutari thina ni hindi reke twirega ni ndira ningi tuonete arwaru angi mathie nginya kuria gwa SHA mingira nginya cemanio kuu tondu mathie marathina makirwanga mitambo ithi maundu maria minister atarendaga gucokia tondu nima nukoretwo na mathina maingi na ndienda gucoka kimwe ningi kiama kianjikira na gaka kaundu ndirariti hindi ingi thukuru ni kuhingwo irahingwo ona thukuru ikuhingwo tene. Alimu ne mekuingatithia ciana tene na megucingatithia tene tondu gutiri mbia cia kumahe nginya irio. Thukuru ibatie kuhingwo o wiki iri ngi kwambiriria date 20 na kindu na hau uguo no arutwo mekuingatwo kwambiriria wiki ino mahinge thiku cigana na mbere ya ihinda riria riheanitwo kalenda-ini ya kimathomo nigetha alimu mahonokie tubeca tondu na matitumiro mbia cia capitation. Ciana ona nyingi itikoretwo ikire irio cia kuhuna mathukuru-ini. Suppliers aria matarihitwo mbeca na ne maheanire utungata mathukuru-ini aya ni suppliers aingi muno mbeca itire iratumwo koguo thukuru irorete kuhingwo mbeca itari ciatumwo uguo ni thukuru iyo gukorwo ati tamu ino mathie na no igwa gucoerera ni guthua mathie mathuite uje ni mathomo mariko manathoma guku mathie mathuite nginya tamu ya kinya gukorwo ni athira gutari gwatumwo mbeca ni thirikari ikoretwo ikihitha na kaundu keho tondu gaka ni kaundu ga kwihitha ati ni tureka verification nigetha tumenye kana kwina arutwo gutari makoretwo magitumirwo mbeca. Giki no kiundu ke excuse giotindika time kuma January ni tuoe ni gugekwa igeranio igeranio timutino timoiyuro tigithingithia ata tutirabangite kiugi ni kiundu gia tukora hinahi kigeranio tuoe kuma o January ni gwako gugikwo kigerio ni gukinya kirakinya mbeca itire iratumwo ona kiuria kirendere yuria ni riri ni ki kiratuma kire ciana citu aciari ao ni tuhinyereirie na njira nyingi no gukaya marakaya riu nginya ciana no itire nakura riu ciana itigwika kigerio na njira ria yagiriire ni undu wa wagi wa mbeca. Yes nginya no ni rucio rwa ciana ici turathakira tondu ni kuga angikorwo alimu manoiga matire marahota kugura material cia gwikithia igeranio kwaja aria megwikorwo magika practical cia sciences material cio matire maragura ni kuga angikorwo nginya material cia gwikithia kigeranio gutire mwana ucio ndari ahota gukorwo na material ici nigetha athome kwihariria kigerio kiu turathakira rucio rwa ciana ici. Aya ni andu mareka kigerio ta aria mareka kigerio ga KCSE moime na mahuthire grade icio gwiturira nacio muturire-ini wao ne waya twacoka riu ningi gutuika ati ni maundu na rucio rwao na iroto ciao na cirigiriro ciao ici nicio ciothe turoya tugaitirira thi tukiugaga ati anga no verification ireko ni ta verification ino gutamenyeka ni gwikwo mahinda makorwo magikwo uria kwagiriire nie maundu maria marekwo ni maundu fani thukuru kuhingwo irahingwo gutari mbia igeranio ni gukinyira kinya gutari mbeca seriously katurenda gutwara bururi uyu ku tukiugaga gaturenda ciana ithome anga tucitware mabũrũri ma nanja tukiugaga ati turenda bururi uyu twike Singapore koga tu Singapore nia
kari ariko makautwo first world itheti aya aya neo riu matarahota gwika kigerio tondu gutire mbeca itirarekererio undu uyu rariririo nginyagia bunge muthenya wa ira gwatuika ati nginya minister no ngano ekuheana gwatuika nginya minister wa githomo ati ni agwitwo agataririe ati niki mbeca itakinyete mathukuru-ini ona urathi gutariria kina ni undu tuire ui reke ngwire undu mefani ona kuma hindi ya Moi hindi ira bururi wa na mathina maingi pio gutire gwakinya ihinda atigiranio ni ikinyire na gutire mbeca cia kugura material cia kwihariria kigeranio. Moi ona ari na mathina maria mangi mothe ari namo maundu ma githomo ni arorire urika nginya no agituheaga iria ria nyayo maundu ma githomo matire makinya haha tarora turaria ningi uhoro wa grade 10 kunatuika mavuku maria mabati gukorwo me macabithie tha icio guo maga kwaga gucabithio ona githomo kiu kiahota guthio mweri-ini wa Januari gutari mabuku tondu andu aria marutaga wira gucabithia mabuku mena thiri matarihitwo wa ciringi makiria ma bilioni 11 mbeca matarihitwo kuma mwaka wa 2022 ona ageko ni gucabithagia mabuku ndungithie gucabithia wongerere thiri iguru wa thiri kiu ni githomo gia primary ne kuharagana kiharaganite githomo kia university nakio no mathina ona gutire kuragia na njira egie mogomo uria urathie na mbere no tareke nyambe ngutaririe maundu ma githomo magithie uguo marathie to githomo gitire giakinya haha maundu ma githomo magithie uguo marathie twina mbia cia gwaka ma state house na gwaka state road one gundu uria wikia ne turaka state road njeru na ma state house ne turaka Meru twina mbia cia gwaka state road njeru Meru na kwaja goko ni mutito ndakori mititu itemetwo gutemu miti gutire muti urarugama state road ya Meru ni gwakwera ko na mutito wa imenti ni gurathario uratemwo utherio nigetha gwa state road twina mbia cia gwa state road Meru tutire na mbia cia kigeranio ni turakenge Bungoma turaka state road njeru Bungoma ni sikosi ciaikenoka ati ni kuria riu mutongoria ngegithia geikara no rikani andu emathia na helicopter Tareke nyambe gutaria kwa kaundu kamwe ni kuna Bungoma tukiuga ati twina mbeca cia gwaka state road njeru agane nyumba getu ile hawa gerera tu state road of course yage tu state road na mbeca ikuhuthika Kakamega kwina state road Kakamega kuma Bungoma ni 46 kilometers Kisumu kwina state house Kisumu kuma Bungoma ni kilometer 105 ojere icio ni ndeka cigana wina ndege na gutire mutongoria thiku icio thia na ngari mathia na ndege Eldoret ni kilometer 83 Kwogo tiate ne gicigo giki kwagite handu mutongoria ngeikara no twina mbia cia gukorwo ati tutikuhuthira ona ndege cieho kilometer 46 hau iguru hena state road kilometer 105 state house ya Githumo icio tutirenda twina mbeca cia gwaka nge kule mwena wa Bungoma Kwale ne turaka state road na state house ya Mombasa kuma Kwale ne ndagika 36 I mean 36 kilometers ona ne tandege kufucia ona ni rurumeki tondu nona amate guthina ndege ne ndege kururumio ndagika imwe ikinye no tukona gutikwagiriru twina mbia cia gwaka state road Kwale na Kilifi no hari na Kilifi kuma Kwale ni kilometer 101 na ne turakenge Homa Bay otogo ndakwira kuma Homa Bay guthie Kisumu kuria kwina state house ni kilometer 101 maya nimo maundu maria marigithagia kai priority ciana itire mbia cia gwika igeranio ona riu maroiga ni kugayana ikagayana magayane tuindo twa igeranio magika tuindo twa igeranio hindi mareka practicals ona we maroiga matiuĩ uria gugathie no ko mbeca ni tukurutwo ndagika ino ya muthia no riu waruta mbeca ndagika ya muthia ri mwana ndanehariria mwana ucio ehaririirie ki mbeca icio cia githomo gutire ona cia kuriha cabithia mabuku gutire cia gwaka ma state road ciekuo ni ta ciana ciaku ci hotu biu ni gukwira kwa ni ngaragu Uino kana flat screen TV. Soke omekerera hau. Kana na kadia ciore. Maria hotu vio kamera ga mwirorere ibica icio. Ona bica icio ni thaka muno. Mukeroragera haria. Ucio etagwo John Cena. Ni utongoria. Arigukwa. Aya, thina ne umagwa. Cia karuta wira koiga gikone ni uyu. Nice ni ciana ire twacianirwo nacio. Yes. Nayo ni aciari akwa twamenya kuria twari ni mathina ni umagwo rwimbo rugukinyire we ungikorwo na mathina maingi andu mena mathina matiganite ona wona ringi andu makirite amwe makirite ni kumenya maundu ma uria mahana andu mena mirigo makuite no utana kinya gwikia tauro na uge ni ndakua ngoro
Omenye thina ne umagwo. Yes, na tiwe wika. Ai. Kindu gitoimagwo no gikuo. Koguo ugeciria maundu maria tukoretwo tukiigua. Te he andu maraigua thina ni wingihire muno ugeciria ati njira yari uriro. Ati anga ni takwiruta muoyo. Omenya gikuo gitiumagwo no thina ne umagwo. Kuri andu aingi mana kona mathina no muthenya wa mothe matitwire na mathina macio. Wiyumiririe tu eterera Ngai thina ne umagwo no muno makiria. Ngai aroririkana mucii wanyu na mũrathime mũno inyuĩ mũraigua mũhatĩrĩrĩkĩte nĩgetha mũtikanekore kĩũndũ-inĩ ta kĩmwe ndĩronire kĩa atumia marĩhĩtwo mbia ndĩraigua anga marĩhĩtwo 50 makegaragarie barabara-inĩ makĩaga magũrũ igũrũ magĩkaga arĩa mekacoma na ndingĩmatuĩra atumia acio thũ nene nĩ thĩna na thina ni Ngai ehoyagwo kia hinya. Ngai aromuteithia nigetha mutikanahuthirwo na njira teyo. Tuonage mamwanyu arugamite na mutwe rami-ini. Eketizirami. Ekoete maguru iguru. Nigetha one rwega rwa muthenya umwe. Aneo 500. Undu ataramenya umanite na kumbara ataramenya ni ciaki. We ti muteti ona ndari na bata na maundu moteti thina niguo hihio mutindikite. Agathii barabara-ini kwigaragaria rami-ini na woya atumia arorire rwitu he maundu maingi muno atumia matekaga he maundu matekaga ona ungithii gicagi-ini ukuigua maundu maya atumia ni megukwira maya tutingika it is not kawaida mutumia mugikuyu guthi kurugama rami iguru na mutwe nginya kurugari uri ungi ati ukera mwainame umurugengerwa ye ni ndina Ngai amuririkane muno atumia amuririkanage ati woka gwitirwo kawira ta kau uguo gatari na gitio tikira kemufuto gikuru kegaragarie bara ukoiga Ngai ni andirikanite Ngai aroturirikana muno na atuhererie mathina thina ni kindu kiuru muno thina ni utumaga mundu akuo na njira itagiriire no tukiume hau katucokia ngathĩti-inĩ ya People Daily ngathĩti-inĩ ũrabatara tu gũkorwo wĩna app ya PD app download nĩgetha ũgĩthome maũndũ marĩa mothe me haha nĩ tũrarĩ na mũbira mũthenya wa ira au tũkomoretio kũrĩa Ivory Coast rathaka gũthenya cio ũtukũ ĩrarĩ World Cup qualifier andũ aingĩ nĩ makoretwo mena kamweneni na kamwĩhoko kerũ atĩ timu itũ nĩ ĩronekanire kengĩka kaũndũ hĩndĩ ĩno kũrarĩ na CHAN no CHAN na nĩ njega na timu itũ nĩ ĩrageretie ũririkane CHAN ndĩngĩkũhe harĩa mũbira wa Kenya ũrĩ tondũ CHAN ĩthakagwo nĩ athaki arĩa mathakaga domestic leagues koguo nĩkĩo wonire timu ta Morocco hĩndĩ ĩrĩa twamĩhũrire Morocco ndĩarehete andũ arĩa othe ao na nĩ mena timu ta igĩrĩ ithakagĩra Europe Hakimi mena kũu Hakimi au Leo twathie Ivory Coast turacemanirie na getabatia aka Manchester United Ahmad something andu thacio riu twacemanirie na timu ya Fast turake Buruba o ithatu kwa noti kaguthire mwana kaya na assist turake horo ithatu kwa noti koguo riu haha niho tungimenya wega mubira wa Kenya hau ni hori tigana maya mangi ma junior tournaments koguo macokie nyumba riu kana riu World Cup ni ehera nyumba ici mahirwo koguo no icoke tuthime riu nyumba cihe nacio matigo icoke tondu icio ciakirira marutire kana magĩrakĩrĩirwo nyumba no mubira wa Kenya ndĩrarora tu timu turimwe mabũrũri mangĩ mubira wa Kenya nĩ ũndũ wa itũmi nyingĩ ũgĩthiĩ na mbere na kotoma ndĩrarorire gatimu getagwo Cape Verde kabũrũri kanini mũno Cape Verde nĩ kĩrathi World Cup nĩ gakeri kũnyiha gũthiĩ World Cup kabũrũri ka mbere gũthiĩ World Cup karĩ kanini kabũrũri getagwo Iceland na Cape Verde nĩ kabũrũri kanini gũkĩra Kiambu kena andũ 500,000 bũrũri wothe actually ũngĩoya GDP ya Kiambu County nĩ nene gũkĩra Cape Verde Kiambu nĩ ndongu gũkĩra Cape Verde rĩu amatangiwa kũu ara manage andũ 500,000 mangĩneo mbia GDP ya Kiambu mangĩrara ndiũ nate mangĩka nĩgacigĩrĩra kena harĩa West agotete igoti wega Kiambu county nĩ ndongu gwakĩra
na karacokire guthie World Cup keheretie timu nene ta bururi wa Cameroon. Cameroon iguthie playoff. Anyway, no tukiuge acio maratugakiricira no marakirega ni kugeria. Yes. Tugethie na mbere na ndeto kuria Madagascar. Na kaundu gaka ndirakonire ndiria kurari na minister utekwenda kwirwo mbere ya kamiti ya bunge. Maundu maingi mathukaga ni andu kwihura githuri. Reke ngwire ungirora maundu megi Gen Z uria makoretwo magithie thiini wa thi na no gucokera ringi kauri twana gweta atongoria ni mekwendwo macenjie strategy. Mahinda maria mundu akoragwo egitiini ageciria niwe Ngai andu aya angi no maikarire mitwe ona no mathiirire kahinda kanini mutwe. Mahinda macio ni mathirire. President wa Madagascar DJ riu ni orite kou kurathukire biu Gen Z ni irarehire thina ona thirikari ni haraganite. Reici Jesse ni o mena thirikari Jesse we kuigua ni oya moya thirikari ti ati ni undu mwega. Actually maroiga ati ni megukoma magikithia ithurano thutha wa miaka 2 but who knows. No maregere oro hau mugwika atia. Riu president kuratuika no koni orite kuratuika either Dubai no ararutirwo bururi wa Madagascar ni ndege ya KJS ya Faraja no korwo ari Faraja no tareke nyambe ngwire Madagascar yakinya haha na itheru tu unia wigua andu makegwatha githuri ni ndingithikiriria kai Kenya giathukire niki oguo Kenya giathukire tondu andu ni mararia tuiguire itha tigai kurihe magoti meru for now. Ona maria mwarehire tutie turahota kuriha tuiguire itha tutirahota kuhihia maundu ni marituhire muno. Ukaigwa MPs moiga atiriri tugwikira magoti mwenda kuharagana muharagane. Aria angi moigwa fetoro ina goro thiei mwenje maguta manyu. Aria angi hiro muhaka twikire magoti nigetha mutikage cukari. Aya ni yuthi matari wira urera uguo. Madagascar no guo gwathire. Yuthi ya Madagascar yumirite maandamano ni undu wa kwaga mai na thitima. Oguo tu. Magibanga maandamano tondu hindi ciothe mai gutire, hindi ciothe gutire thitima. Turaria horo wa bururi wi wothe, especially mucii munene wa bururi uyu, na gugicoka gukigia ateti eri makibanga ona ti ateti muno ni tuge wana harakati eri makibanga maandamano mari manini muno mari mathayo makiuga heke tukwandamana nigetha tuheo mai andu acio handu ha guthikiririo ona gukenio uria mundu henagio ni twaigua ni kunyitwo manyitirwo makihingirwo andu aya mahingirwo no andu nio matire na mai na matire na thitima koguo andu aya ni mabaka kama maandamano ga thayo ni manyitwo makihingirwo andu ona gutia na itumi cia siasa by the way gutia itumi cia siasa cia maandamano Madagascar andu makiumira hindero moimira maria ingaingi moigaga thibitari gutire mai thibitari gutire thitima for sure thibitari tari mai ri ndegithi na mbere thibitari tari thitima ri ni undu riko ngithie na mbere koguo youth Gen Z ya Madagascar mambiriirie mobilization online na muno mahuthagira mitambo ya TikTok kwaria horo wa thitima na mai na makiambiriria gutunga nyimbo iria mekagira thini wa TikTok na maandamano maya magicoka ni gukorwo ni manene ha makiuma maandamano moigaga water power and dignity. President wa wekire ati awe wetagwo Rajuelina andu moimira maandamano riu kuga ni marenda thitima ya menda mairi atumire borithi mokire na micinga yakanite kuri September 28 handu maroiga marenda thitima na mai guthikiririo mokire mahuriririo marithathi andu 22 makiuragwo hau bica icio ikioyo ni Gen Z igikirwo social media ciekirwo social media riu andu matiakiona ni moragwo gugia kana review maandamano mothe riu magituika ni mathuka handu gwitigira ni undu wa andu aya kuragwo aya 22 ni urume andu ni miaki mageire andu makigia mathuguta andu makigia makiumira barabara na andu riu magetiga kwaria horo wa thitima mbere mekwaragia thitima na mai tu magetiga kwaria horo wa thitima makiambiriria rwimbo rweru makiambiriria rwimbo rwa kuga Rajuelina must go riu tutirenda thitima tukwenda nginya president riu wathie atetia mung'ethaniro haha makiambiriria kwenda no atetire menda ukioya advantage makiambiriria kwenda kuoya advantage ya maandamano Gen Z ya Madagascar makimera mutikaingirire ithuĩ tutirenda
inyuĩ ateti mũingĩrĩre maũndũ maya inyuothe tũramũtara mwĩke kabũ kĩmwe tũtirenda mũndũ Rajorino ona nĩ gũthũkire rĩ kaũndũ angĩarũmbũĩtie kabere ona nĩ gũthũkire rĩ akĩhanyũka akĩbunja cabinet akĩbunja ndudu yake ya ministers no agĩcoka agĩthondeka ĩrĩa etaga caretaker cabinet atĩ nĩ akũnyitĩrĩra nĩ aituĩka agĩka mistake yo ĩngĩ ĩno caretaker cabinet ekĩrire njaguti ciake karĩ mũkĩgu andũ arĩa moĩkaine ona hĩndĩ ĩrĩa youth ya Madagascar yekagwo maũndũ maya mothe mathiaga rĩngĩ makaringana youth ya Madagascar Gen Z ya Madagascar makĩũragwo andũ arĩa moigaga gũtha biũ marĩ o hau kanyanga arĩa moigaga ndũgetigĩre we nĩwe mũthamaki andũ acio nĩo macokire gwĩkĩrwo thĩinĩ wa cabinet rĩu youth nĩ gũgĩkena youth kiuga rĩu nĩ hĩndĩ rĩu makiumĩra bara mena ũru mũingĩ piũ na makiuga rĩu mathiĩ marĩ othe thĩna wathiĩ na mbere na gwĩthegea rĩ jeci ĩkĩona aca bũrũri ũyũ nĩ gũthira ũrathira na jeci nayo ĩgĩcoka ĩkĩgwa mwena wa jezi kĩambia kũgwa mwena wa jezi haha rĩu nĩguo president aronire nĩ gwathũka na rĩu aracoka ararutwo jeci nĩ ĩroire wathani Madagascar rĩu ĩkahana bũrũri ta wa Niger kũu nĩ kũririkana nĩ kwarĩ na maũndũ maya ma president kũhagũrwo na kũra bũrũri ta wa Gabon Burkina Faso Mali Sudan ona bũrũri ta wa Guinea reke ngwĩre kĩrĩa ona kĩratũmire andũ aya makorwo magĩkinya haha Madagascar nĩ bũrũri ũmwe mũthĩni piũ 75% ya andũ a kũrĩa Madagascar nĩ ngĩa ti thĩna ngĩa nĩ ũtiganu wa thĩna na ngĩa mũndũ mũkĩa nĩ mũndũ ginya dignity ya mũtũrĩre ndarĩ a third ya andũ a kũrĩa Madagascar no mena thitima nacio mena thitima nĩ ũraigua ginya nĩ marekĩrwo rationing na maũndũ macio mangĩ mothe thĩna ũyũ wothe wa Madagascar wathũka ginya thirikari ya haragana nĩ kwĩhũra gĩthũri kwa andũ arĩa maigĩtwo itĩ-inĩ na andũ nĩ mararia dignity gĩtĩo gitũ ta andũ maĩ thitima na maĩ indo icio ikontrolwo nĩ thirikari kũrĩa Madagascar handũ andũ mathikĩrĩrio na nĩ maimaka maandamano kanini ga thayũ president yakerwo aca andũ aya amaretwo Gen Z tigana nao thiĩ ũhũre rithathi ũraga 22 metigĩre thĩna rĩu ũcio andũ ene twakinyia ndeto icio hau nĩ thaa igĩrĩ